Good. No wega muno mwiroreri wa Inoro TV wa uri thini wa Jamhuri ona we ja Jamhuri ni gwitekera guthi na mbere guikarania na ithuĩ tabarĩra-inĩ ĩno ya Inoro rucine tukurehagira na Njoroge wa Gĩthĩnji twakorwo twarikia kumuramura magatheti na rĩu reke tuingire thĩinĩ wa ndereti na umuthi niguo muthenya wa mwisho wa campaign cia gĩthurano gĩtĩ bunge kia Kalou. IBC rauga campaign icio citingĩkĩra thaa thita cia ũtukũ. Ũguo umuthi niguo twina kamweke ga kwaria na andu a Kalou tabarĩra-inĩ ĩno ya rucine. Kumwarĩria thĩinĩ wa studio ndĩna Gabriel Thumbi ni muthathaũri wa maundu ma uteti kuma kũrĩa Ndaragwa Nyandarua County. Ti mugeni muno muciĩ ũyũ na rĩrĩa okĩte nĩ nyonaga ndũmĩrĩri iria mũtũmaga mũkĩnjĩra nĩ aracira wega ndararũgama kũrĩa Kalou. Aca no Kalou ti kũndũ kũgeni nake nĩ agũtwĩra Kalou akũĩ atĩa. Ungekuwa na kiuria kana maoni ni cioke namba ya SMS ni 22488. Mr. Gabriel Thumbi, good morning na karibu sana Inoro TV. Thank you muno bwana Kamau. Neguo Ona ni undu wa kunjita gũkũ rĩngĩ. Njĩrĩgĩte rĩrĩa twaragio ũhoro wa financial bill kana budget ĩrĩa ĩrambĩrĩria kũhũthĩrwo kana kũrutwo wĩra mweri ũyũ wa Julai. No mbere ĩyo ndũreke nyambe ngĩgeithie andũ a Kalou. Magaithia muno othe kuma kũrĩa Ngorika, Kalou, Mĩrangina na mũndũ wothe wa Kalou o harĩa ũrĩ. Nĩ ndaigua mũkĩmuramura magatheti na Njoroge. Mwauga andũ a ngatheti, the media, marona ata kũrĩ o ciama igĩrĩ irarũgama kũrĩa Kalou. No ni ngwenda kũwish mũndũ wothe ũrarũgama Kalou all the best. Othe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mweke wa gũsucceed. Neguo Na ndauga ũguo tondũ bwana Kamau no ndaigua mũkĩmuramura magatheti mũkiuga ũhoro wa ati Argentina na ũhoro wa England. Na yauga ũra support England. No ni nani ni ndirathika okay ni nderoragĩra mũbira wa Egypt na Argentina. Na ngirorera ni ngoro yakwa ni ndendaga ndona Egypt ni aingĩria ngoru igĩrĩ. Ngĩkena ngĩona niĩ ndakena. No ũrĩa gwacokire gwĩtuĩka Argentina ni acinda Egypt. Harĩ o kĩndũ kĩmwe ndathomire na nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ othe a Kalou at if you screw your courage to the sticking point ndũngĩgwa. Ona mũndũ ũcio ndĩraigua akiuga atĩ ndetirwo nĩ TV atĩ nĩ ũndũ wa ruga kana mũndũ wothe wĩ Kalou bora wĩ candidate na nĩ ũkirĩtwo nĩ IBC you qualify to be the next member of parliament for Kalou. Good, thank you muno. Tatwĩra atĩrĩrĩ twĩna mwĩroreri witũ we umĩte Ndaragwa Kalou hihi ũmĩũĩ atĩa? Bwana Thumbi. Wa mbere Kalou nĩ ndĩmĩũĩ na ndĩmĩũĩ o ũrĩa Ndaragwa ndĩmĩũĩ. Na to Ndaragwa nginya Kinangofu na Mauti Kenya. Na bwana Kamau rĩrĩa ũranjĩrire tũke twarĩrĩrie ũhoro wa Kalou harĩ ũndũ ndĩreyũririe rĩu ndoka-rĩ nguga atĩa. No ndĩraririkana o ũndũ ũmwe rĩrĩa twakolonizĩtwo nĩ Mũngeretha-rĩ nĩ twaheirwo independence 1963. Ĩyo nĩ mĩaka 63 kuma hĩndĩ ĩyo nginya rĩu 2026. Na rĩrĩa twaugire twahũrana na maũndũ matatũ kana athuri acio either forefathers kĩrĩ ithe wa Uhuru ndakĩrĩ hau na athuri acio angĩ akiuga wa mbere maenda kũhũrana na kĩndũ gĩtagwo ũrimũ ignorance. Akiuga kĩrĩa kĩngĩ makwenda kũhũrana nakĩo nĩ mũrimũ na ũhoro wa ũkĩa kana thĩna. Na hau ndĩenda ndandaraini ũguo. No nĩgetha mahote kũhũrana na ndeto icio-rĩ no nginyagia magĩe na ũrũmwe
na thayo na wendani tondu indo icio itari hori maundu ma matingikate matingikinyanira niguo riu ri tugiuka Kalou kumumenya wega ri na haha ni wega bwana Kamau na muthikiriria tondu miaka 63 ni mithiru na andu a Kalou na Ndaragwa na Kinangofu na kura kungi ni maheagwo mweke o miaka 5 a guthura atongoria na atongoria aya mamathura miaka 5 riu ri ndironire already Wanjiku ni ahetwo maita 12 athure leaders now no Wanjiku uyu ri wahe opportunity yo athure leaders acio ri niki oku o thina uria wendaga uhurano naguo uri okuo miaka yo yothe murimu uri oku na njoke nginye ona urimu uri okundu kuriku okundu ku niguo no ndwarire Kamau thina ukiri kuo tondu riri Kalou no aigua riu andu acio ni irio maraheo ni mirengeti maraheo ni maundu macio mangi maraheo niki na yet ni makoretwo maheanite leadership hagiuka nigetha ndikie hau hagiuka nake a great philosopher wetagwo Socrates akiwa muturire wa mundu o wothe ni wendaga ku examine uka examine nigetha aikorwo muturire purpose yaku ndirona kana ihuana atia then umenyekaniro uhuana koguo thiini wa leadership ya Kenya nginya uruka na kura kungi ni kurikwa ku examine nigetha tumenye haria turi thengio Kalou ni kwa arimi biashara ya nene ku ikoragwo iri urimi bona Thumbi wewe muteti wa ihinda iraya kuria Nyandarua ugwiciria niki na niwonete ithurano nyingi na ciaica ikuhe no tutirega kuona ithurano thirikari iraiteka kundu twogwire itekete kuria Kalou umuthi niguo muthenya wa mwisho wa campaign ugwiciria niki hihi gitumi kia thirikari ikorwo nyingi uguo Kalou kana mwena wa thirikari ni ngiciria bwana Kamau ri ino ni thoko na thoko hindi ciothe ni kwina nyamu ita demand and supply na commodity ri hori ni Wanjiku nigetha Wanjiku nake na haha niho woni ndakwira atiriri ndeto ici cia thina ri nicio thirikari kana mundu ekaga atia exploitaga nigetha one kamweke tondu nongera mundu agwathikire ri aba umuhinyihirie ki mieke nigetha eke atia athike riu koguo haha ri na haha no wega urore ona to thirikari nginya andu aya me opposition aria ngi ni menda giti giki na marenda giti giki nigetha at least ona nigetha mahote gukinyira resource ya thirikari iriku thirikari ino to tariu wahata kuyuria niki nginya kuroka uhoro wa gunzimsi mehe na andu acia giothe twari hawa bwana Kamau nawe na gikwira mbeca iria ciahitukio ni thirikari is about 4.8 trillion na hari mbeca icio 4.8 trillion ri ithia kugairwo bunge na bunge oni maenda gutwara mundu wao aike atia acoke hau ucokio haha we urio kiuria kimwe thiini wa bururi uyu witu wa Kenya kwina parties imwe over party igana rimwe na no irandikwo nginya ingi na iria ingi irandikagwo parties ici ni cia guthie gutwika is nio iratumirwo ni leaders aya mahote guthie kunegotiate na thirikari iriku ni undu wa through coalition no horo wa guthie ku auction muingi na nikyo ngurire muingi ni ta
niteguo kiria niguo thamaki ikiatia na itego na no itegerio through parties iriko parties icio. Haya ni undu ucio ri na gukuria kiuria giki nawe ni njundure wa Kalou ri andu a Kalou mena andu ingi makwa magithura muthenya wena mweri 16 kwena ciama ciothe nyingi cio ina andu kuria kindu andu 8 kana andu 9 tutekugweta mundu ritwa kana kiama giake ri bona Thumbi niki mundu wa Kalou agirirwo kurora agithurana tondu ni twaigua fata wa mubunge ni uriku ni twaigua mundu uyu urathie kuria bunge icirero ria bururi wira wake ni twawigua umwe wa wira wake ni guthi kugaya mbeca ici cia budget ya bururi ungimera marore ki magithurana quality cia mutongoria ni iriku Kamau nigetha umenye mundu rora thura ri mundu ucio urenda agwikire atia tondu ikonda igua mukiwa uhoro wa murimu wa cancer kana uikoro murwaru withiru thi ukore ndagitari uria concerned muikari wa Kalou ri umuthi ri na no marathia makiragira andu acio ri ni marauga ni magwikirira andu aria barabara ni magwikira mai ni magwikira thitima ni maguthie guthondeka thibitari na maundu macio mothe aikari a Kalou tondu ni mathuranite miaka maita 12 na ndiraiguire ara maraikia kura ni andu 75 na ni andu agimari ndenda kumuria atiriri andu acia Kalou marathikiriria hau ya hakuri ni urahingurira mai magaitika ukanywa hau yare ni urekira switch ya thitima hau ya hakuri ni urathie handu tau andu aria akuru na andu aria angi na ndaigwe wena ndagitari urokite kuroho arthritis ugathimwo pressure kana cukari uhuana hau ya hakuri ni raingira na ngari kwina barabara njega no kuria ndiroria andu a Kalou gitumi ni gikaka Kamau angikorwo fiu gwaku ni muberethi wa mai uthukite ri ndungithi gucaria mundu wa thitima ugucaria mundu uriku kugwa andu a Kalou ri andu aya twauga 8 mathuranite ri to ni maraki marora marugamite ri o ni mamoi na ndimorie at least ri andu acio ni mamoi na nio magikate na riu ha bwana Kamau ni udomwe na hau ni oferi ria major andu acio mena capacity human capacity ya kuhota guthie bunge na mathie bunge mahote kuraise motions ni etha motion iyo ihote kurehe maendeleo kukwa kwanyu mundu ucio no ahote athie bunge ahole alobe tondu wira wa bunge pase na niwe ya guthikiriria muthikia ni uyu bunge ni andu ni ingira waingira ri no nginyagia thiini wa parliament uraise motion nigetha motion iyo ri ithie akoni horo wa majority leader kana private motion nigetha ihote ihitukio as a bill kuma yatwika bill ri nigetha ithie accent on president nigetha nayo ihote kuruta besha iria njugire akon 4.8 trillion ire handu hariku mundu ucio rathurwo ri ena capacity na nikio ngurire horo wa philosopher wetagwo Socrates at least ni ma examine leadership ni eketia riu niguo ngoreke jetikeria ngorenge mwananchi wa Kalou ri ekumenya atia mundu wina capacity na mundu utari capacity ni uhoti uria mundu enaguo mundu angimenya atia Kamau ena uhoti Thumbi ena uhoti no Kang'ethe ndari na uhoti hari andu acio marugamite Kamau nikio nguririo harakiambiriria tiriri literacy level ya muikia wa kura ri athiaga kurora ki na ndauga atiri muruti ucio wa kura aroraga mundu ucio kana kiria meragirwo ri kiri handu hariku tondu tirita ria mbere maragithurana twi hamwe na tondu tirita mbere marathurana ona ni mabatire kuria examine no marathurana getha mundu ucio eke atia arehe maundu macio
Yes, no muno kiria bataire kurora mundu ucio ri ni professionalism kana mundu ucio ni ena capacity awikatia ya gwika uhoro ucio. Riu ri tukaigua ati mbeca ni cia huthika orukarau mbeca ni ciaitwo muno ku mena yothe ngeigua undu uratuthomithia atia ni kura ni njira ta ya kuiya githurano ni njira ta ya kugura kura ni njira muthemba uriku turonio riri turate githurano kinene gitigitia mwaka umwe tu. Kamau ndirenda ukwira atiriri no niguo na muthikiriria uhoro wa ithurano ri ni the elite era corrupt Wanjiku nigetha ihote ku get resources iriku icio ndagugo no ndwariri nigetha muthikiriria huane ithidi kwirire ni thoko na thoko ino ri yahota gutwika niyo ni kiama kiria gikuoya ri o kiria gikoya ri nikio gikuka ningi kirombe na thirikari ihote kugucia mbeca iria nyingi nwanyita riu kugo no nginyagia mahuthire juicini marehe mundu uyu aingire parliament nigetha ingira parliament ri riu magithie ku debate horo wa bill tondu thiini wa bunge ni kura cikagio ri akona kura ci nyingi ahota gwika atia kuhitukia maundu maria arenda kurikia na nikio nigetha muthikiriria ririkane kuma twaheo multi-party democracy 202 ni moe uria ciama ithia icenjagia kwari kiama kia Kibaki makinyita na Raila kuma hau kiama ni Raila ucio ni Uhuru mari na Ruto unake ni Ruto nona haraga cagua moka ugacoka ukona u ni Musalia kiama giake akaiga kando agoka agaikirio thirikari ino unake ni Wetangura nake akerosha ukotwike speaker eka maundu mariku ona uro na haro iciri thiini wa ciama ici na thikiriria tieti iri na interest ya Wanjiku at heart no good na tondu no agota Wanjiku ri bona Thumbi ni wekaga ni kugweta Wanjiku ni mwananchi wa kawaida na ni uthuranaga na tiria mbere Wanjiku arathurana ona tiria mbere we uramuona agithurana wanona ithurano nyingi tatwira atiriri twina mwiroreri tondu ndeto no turamirumirira muno ni ha Wanjiku kana mwananchi ahitagia agithie githurano maitia maria ekaga agithie guthurana kwanja guku Gikuyu-ini tuthuranaga umuthi rucio tugakora mundu ucio na kibui tukajia kuhura mundu ucio tukajia kwirira turamuthuraga wake korokoro nyingi kurigana na uria wanona ithurano ri na uria wikaranagia na wananchi kuria mucie Ndarago ari na kuria kungithiaga ri tatwire niha muikia wakura ahitagiria hindi iria eguthie gucagurania andu tariu Kalou ni andu anana tieri Kamau nie na tiwe utidagicokera undu umwe maita metora na uguo forefathers aitu maugire makuhurana na thina na mirimu norimu na githomo kana knowledge ni kindu kia bata muno bwana Kamau na ritwa education riugite to draw out ura draw key out ura draw knowledge ino nigetha uhote kumitumira kurora uria maundu meketete mahuana na consequences ciake riu Wanjiku nake nani ngumuria atiriri muthenya wa Thursday wa Orokarau itha second urathie guikia kana gwikira x hari uria uramika kiria ukahanda muthenya ucio nicio gwikatia ugutura wikaga atia ucio ukugetha mwaka na miaka wengi ungiyimpo ni emotions kana uthio wikie kure kuringana uria wiguire not kiria mundu ucio arakurehera to ndikuona gitumi kiria wanaerirwo mai matire hau thitima ndiri hau farafara ndiri hau mundu ni muramuthikiriria ti charismatic ti propaganda tondu for instance bwana Kamau ngurie na nikio andu amaroreri hena leader mwananishi ni ukite andu acio matwete me thirikari andu a me thirikari me opposition matwete mari thirikari ndi aria mari thirikari ndona ni recycling kugu nake Wanjiku paseri nake ni abathaire gucoka thutha hanini kuyuria atiriri ciro ndirathi gucira ri wina repercussions iriku ni urarehe githomo thiini wa itura ritu
thibitari ni uguthondeka barabara ni uguthondeka tondu bwana Kamau ri for sure kiria kingiteithia mundu wa Kalou na mundu wa Mount Kenya tiria raini mena maundu macio mangi na ti horo wa kuga ati ni tribes itu kana haria hangi ni kurora Kenya uria maugite turenda wendo turenda unity na twenda thayu nigetha tuhote kuhura na ndeto iriku na ndeto icio na nikio nao mahego miaka 5 makauga magathura mundu nundu waki magicoka magiteithio ni muthuri na huruka wetagwo Mwai wa Kibaki ayuka na vision 2030 okana vision 2030 agithondeka bururi uguthia atia bwana Kamau na kindu kimwe augite ni kurana thina acoke ekire mai acoke farafara na maundu macio mangi acoka yukana nyamu itagwo media term plan ya miaka igana ina nigetha onake Wanjiku yuri agathia akona ati maundu macio nimekire atia no riu nakuo riu haha ri na haha niho thina wa bururi ukiteri ni corruption na corruption ni uri na nikio ndirakura irahuranirwo nigetha andu mahota wikatia kuingira ha akurunita complain iriho na thirikari ino ri ni uraigua ni mathire irareha about 68% ya mbeca ciothe ikurehwo ri ni thire irekatia irathie kuriha riu nakeri auditoria munene thiini wa mikarire ya maundu ma ni Wanji twi hamwe ni Wanjiku niku Wanjiku nake no nginya yerore no ndirathie guthura nigetha ahote kurehe maundu mariku maundu macio nie niguo nie ngihota kumirora neguo koguo Wanjiku amenye ahitia haha ahetiria andu miaka mingi ekwetiria andu ingi matuko maingi koguo eke athi gucagurania ni uyu kana ni uyu kana ni uyu akore maitho muno na acoke ngwire Wanjiku uroraga kindu itagwo short run medium na long term bwana Kamau thiini wa politics kana ciuka siasa ndungimenya ni ngoma iriku ciukaga ika emotions igatuma andu marakare wona marakara ri na mundu othe warakara Kamau nginya umuthi mundu athia ka make decision agaitua cira no agacoka kwirira thutha twi hamwe no na Wanjiku ndira understand atiriri gunzimu icio na undu wa tetiri no nginya ma create scenario iriku ya muthemba ucio nigetha meke atia mahote kuaike ndenda twikirie nigetha twacokeria twaria riu horo wa gunism no mbere yo ri hena ndeka ta igire ugwiciria niki gitumite mathina maya ma okia mirimo no rimo makoro mari okuo miaka yothe kuma muthungu athire eto muthungu ndagituraga ni athire poverty disease ignorance nicio ciarwagirwo kana nicio gwatuikete thina uria munene muthungu ehera niki mathina maya mari okuo uguthi kuria matura-ini ugakora ukia ni muingi muno uguthi kuria matura-ini wakwa andu no marathinika ni kurwara ugathi kuria matura-ini ugakora tutirahota gutwara ona ciana thukuru ugucia niki bona Thumbi Kamau ndanoko haringi tondeciririo na ni ngiuria na Ngai akihe opportunity ngaithie ku America ngathie China India na mabũrũri ta macio na muno America hari undu umwe ndeuririe horo waku mundu muiru ni mundu muyethi mundu muiru ni mundu utenda guteithia ucio ungi akare kindu ita competition nenda gucinda uria ungi gwikate tondu bururi uraigwa kwina thina ri kwina andu me billionaires kuri millionaires no yet kwa andu marekate marahoya no grora policy ta ya kuri US na kura kungiri ungithio ko wina mbeca nyingi muno ri mbeca icio icokagio ki kuri andu riu ndeto ici cia mundu uyu mu Kenya pasiri mbeca icio ari nacio billions ciothe na itirateithia mu Kenyans mundu uri ungiri thitikio thina ucio uragiuka nda ultimately na ititeithagia nginya ucio tondu Ngai nake ni akubangire miakiro urikara thiriku riu kugu ha ni mabatire mamenya at least gukorwo ni marathinia andu aria angi iyo tio solution yake ya usort out mathina maya no however ni macharie atongoria mena kiuneki ni macharie andu mata edete
tau nona kurari na issue ona ino rari na Ngai ahurukie muitu icio wega kuria utumishi girls muiritu werutire athie go save ciana iria ingi ko Kenyans no makoro he na mundu tocio atari na muiritu cia ge save ciana iria ingi ndamenya ka ni mujaru ara save ka ni mukarejini a save aga situation ire huana ate ahuana no guko gwitu no na atroga tra save mundu wa gwitu mundu haria hangi no hasa ti mundu ciareka atia niwe urerora nigetha ahote gukorwo ni ena share hari thini wa national cake. Yes, thank you bona Thumbi one mbuthi. Thank you tukomba gwikiria mwiroreri ni tugucokereria turoreri uhoro wa ukora utetine. Studio tuna Gabriel Thumbi na wakuma kuria Ndaragwa Nyandarua County. Adol Kalou, good morning. Ndemwira ati giki tikio githurano kia mbere na tikio kia mwisho. Mugie na thayo, mugie na urumwe, mugie na wendani, mugithurana. Ndugathi haraihu. Mucamani uru ni uthire mutwetagia bia na gutire kindu turana gicenjia mutumega irio ta tuteithie niki turia nogu ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumba itarakionana ki nguru ciakwa no kuenja iraija na niguo ndiciheire irio na nikio tumureteire mutaramu na nikio tukite kumukombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Feed irio citũ ithondeketwo na teknolojia ya iguru ni quality na ile na standard ya iguru. Ni waku riu ni ugacirithitio ni Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tukwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. we mwega ungienda kwigwatira rwimbo ruru ta rugambiri wa thimu yaku hihinya *811*380# ririkana Inoro ni mucii wa aini othe. Na ngikorwo we ni ukwenda guikara hakuhi nani no nginya utigane na maundu maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Niki gitumire we ukena tukutuku. Nitiam arang'ang'ana gukinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Urenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV muciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Good, no wega nitwacokereria nigetha turekererie ndereti rucini rwega turarora uhoro wa uteti na ithurano cia kuria All Kalou. Tuna Gabriel Thumbi ni muteti onake na no muthathauri wa maundu ma uteti na no mutaaramu wa maundu ma wathani na no mundu githomeire nginya mathabu huthiri wa mbeca cia muingi. Kwao ni Ndaragwa Nyandarua County na ni okaga guku na tire mwetimeri. Wogate marakara ni gatei marakara ni kindu kiuru ira ni turonire o hau hakuhi na kwanyu Nyahururu maundu marathire na mbere turone mangĩ namo o ira marathire na mbere kuria Githumo maundu ma muthemba ucio no merĩga kuria Keumbu maundu ma muthemba ucio ni monekire Witima makioneka Kariobangi na makioneka kuria Mwiki. Rĩrĩa kuona maundu ma muthemba ũyũ magĩkĩka bwana Thumbi nĩkĩ kĩroka meciria-inĩ maku?
maya mikora yote tito ndikumeta anake agikuyu tia mitugo hana ugu. Thank you. Bwana Kamau, fabric, society fabric eno itu na the poverty level iri iguru muno thiini wa bururi witu, na poverty level iri iguru, advantage atongoria ni mamikaga ate ni mamitikagira no anyita tauni ya ndaigua mukimuramura magatheti ingiuka na guku ndaigua at least no ni murarigwo gunzimu ici ire thiini wa opposition kana ire thiini wa thirikari, na ndigukuhitha Kamau ino ni strategy ya thirikari na opposition makeria kuhurana nigetha mwege ite iriko ite ici uguo niguo kuri irrespective tondu na ha ndiraigua opposition makiuga either ni thirikari kana ni ari angi ona thigari icio ire thiini wa thirikari ndiwe nao mari ona political affiliation yao or among themselves na strategy ici ciothe cia kuya maundu maya Kamau itiikagirwo ine open iko in the boardroom ona ciama ici ni undu wa coalition na maundu macio mangi ti haha mbere aca no ngitikio uguo no nyende nginya Wanjiku mwenyewe athikiririe mathie makaingira bunge. Andu a maingira parliament ni andu amwe maranyua cai mukawa umwe mararia ruga ki imwe no mathie na kuuri nio magacoka maikate makare differences ciake koguo nginya uhoro wa guism kana andu acio ri they na consideration consideration with the tibia riu ri Kamau mundu ucio ndaikoretwo akiri wira na ni akirwo ikona tau tu assume na ndigikenda kurona ndire tondu ona hari atiko ndirathomaga ya mundu etagwo Kang'ata andika Sad Nation akiuga uria mwenyewe I think yari ya January 25 2026 akiuga uria undeveloped country bururi uyu utikagwo advantage ni the elite we mwenyewe atiko yo ni unoigwa akauga bururi ni undeveloped uratekwo care ni elite na one of the method ya gutekea ri ni cause kiri confusion confusion yo yokari ona mawatho mageka atia magathuka na hau niho ateti mekaga atia tondu ngikiuria ati Bwana Kamau na no kuria ndiroria ria kwari na uhoro wa bururi ukirwo 20728 ri na andu amathire higi mari eriri hari Uhuru Muigai wa Kenyatta ri na William Ruto nio matoirwo higi ri na wakiri wao ari Professor Kidiki ri twi hamwe na gwatuika ni andu makua ri kugicoka atia andu acio macoke nio ningi moka matuika wenwe president wenwe atuika deputy president wao wakwa o amanya na anya among themselves ningi makariana Kidikira nake otari hanwe ningi deputy wao twi hamwe na kerigathi nake no ateithia Ruto akiwe kura cia Mount Kenya na ke through Mashiveras law ati watu mina mundu kahuthira uri ongi na akiagekwo aikio ki kado koguo no horo wa guism na maundu macio mangiri ti ati ni undu mweru urakirietwo ni ateti ni getha mahote kuip emotions matika advantage ya Wanjiku na ka Wanjiku nake akorwa ri very careful to decision ni ra komeki nio ekudetermine ki rucio rwake. Haya good ugitua gutara anake aya bona Thumbi ungimera atia riu turorete wakana githurano gia Kalou na mwaka uyu ngai atukinyeria githurano kinene gia bururi ndaigure athuri maugaga ati muthuri ari haria thi wa muti ona akunene gukira mwanake ari haria iguru bururi uyu ni wanake aya bururi uyu ni wairetu aya nio mena energy na energy yo nio mena kioneki giake kia rucio na ndanoka hakama ugauga ati na no ya guthikiriria ati mwanake ucio o hari ari we mwenyewe niwe wina potential ya gwikatia go create maundu ena maitho makuona maitho maria marengetwe to the brain
kindu giothe tuli na kamera ici na maundu ma mothe mari meciria-ini ma mundu twi hamwe mundu ucio akenda cia manual media niwe wokire agiuka akiona kioneki kiriko ya kambuni ya umemerekia ni atuheaga story iyo no anyita muthuri ungi nake murata wakwa muno witagwo Peter Kaharamunga uria wambiriirie Equity Bank na 5,000 akiona need ya andu twi hamwe na andu angi muno ni kwamba gwiciria uhoro wa andu aria angi nigetha nakuo opening ikatia ikahinguka no wi mwanake wero oya bangari viukorage mundu uri ungi mundu ucio ni guthukia rathukia muturire waku no we nduremenya ni uthie na 5,000 ni kuinukia 5,000 kana icio 2 mundu ucio weka maundu macio mothe ri agutige handu hariku agutige thiotaini agutige no anyita ukagirwa we ukagirwa ri wika ucio ukigure bwana Kamau kire mundu wothe ahanda no kiekaga atia agethaga ni gikuyu woigire tondu riu haha ri we ureciria ni mundu tagu acio mararingire ako ni horo ucio wa bodyguard wa Kang'ata ri takamenera itikire mundu ucio urekirie uguo manifestation ya ndeto icio andu kamenyege kate ikamu affect na jiregi atareka atia kugu ni no njire anake acio na iretu acio tabathari ndimenyihiirie umuthi ni rucio rwanyu umuthi ni nyu murikuo ithuĩ wira witu ni guka haha kumutara ihenya ndai naryo ndi mwanake ti ndi naki we naryo haya ya atetia ya itu atongoria ya itu tariu ngirora kundu ta Kalou kwina aria mararugama giti then kwina aria marekaga campaign mundu akiuga ni wakia magitu turenda mundu witu acinde ungitua kumariria ungimariria atia tondu Kalou ni gwateremwo campaign ni cia kwa itura riu ona no nyende o maririe aria maruga no nginya mundu witu acinde niwe turekagira campaign ko turekire o uta wariria cio na wariria riu uyu urarugama urekagirwo campaign tondu ndigociria githurano giki kingi gwakona campaign ta icio mundu akorwo agetha gwake uri kama we start from the known to the unknown ukirwa maundu maya political parties iria iri Kenya umuthi ri ni over 100 political parties tribes iria iri Kenya ri ni about 42 or there no ciama nĩ nyingĩ gũkĩra nginya kabira ici nĩ ngari irathiĩ nigetha cione the national cake ana maroka ha makauga nĩ ng'ania wa ng'ania nĩ ng'ania nigetha mahote kwandĩka memorandum of understanding atĩ ũngĩgathiĩ woe gĩtĩ gĩkĩ nĩ ũkahe gatĩ karĩkũ gaka ndikanwanyita who is more of like nĩ robbing nĩ thoko ũrĩa njugire ĩno nĩ thoko na thoko ĩno rĩ commodity rĩ nĩ Wanjikũ tondu Wanjikũ aikia kura hare ya tarwo rĩ nĩ gũtwara mũndũ ũcio kũrĩa kũmũtwara amũtue MCA amũtue mũmbunge amũtue governor ndikanwanyita no rĩu rĩrĩa indo irĩ gĩthiĩ kũgaywo rĩ ndĩndagĩkwo arĩ party ĩyo ũguo nĩguo niĩ ndĩramĩona yes haya nwariria uyu urarugama na ya maramwikira campaign AIBC nake tuno ya referee na kuratwikete ndari magego riu ri wa mbere IBC no hetwo chance yo ya uka conduct election ni constitution na makiri mawatho maria mekaga atia makifuataga hana haria hangi no ni kiria ingihoya na haha niho nyambirio haha uti undu wothe ungihuanikana hatai na wendo hatai na thayo na urumwe thekena ku andu guthondekwo conducive atmosphere kana environment nigetha elections iweke atia ithondekwo na njira ĩrĩa yagĩrĩire nake ukuheo opportunity na haha hena key scenario ihuana ABCD bwana Kamau na hani ni ndakura budget
nirahitũkire kana nirahitũkirio na mundu MP guthie mwaka umwe na ha ni wega jute disclaimer juge Kamau nie ndiroka gutara muikia wa kura neguo ndinoka hati koro before ha kana haria hangi no ni wega mundu ero ati mundu athie bunge aigire bunge akirepresent ando aku constituency ndathia gutua cira ari wika acha hau ni wega clarify ndagathie parliament iyo ahote kurehe mai ari wika kana arehe thitima no ginyagia we mwenyewe akorwo ni anyitana na ma MPs mara mangi magana matatu kana 3/4 of that nietha mahote ku pass bill yo itwike act hau ni wega clarify. Good ni wega haya ni turakenia mundu gwitwo Professor Kefisho muno ni andika message gwa ni murashira wega ndagitari Kamau aranete rugo ni murashira wega fio karao twe matu na twe bugwero thegio muno onawe Mr Jagon ni todo wa domereri yaku ona Mr Joe ona keroga ni kurashirwa wega ni kurekereria turarekereria bwana Thumbi wathikireria ado kuria matura-ini ona kuria micini makanitha-ini na kuria kungi emotions ciguru na marakara meho itari menya wega kuria moimire giki ni kiumia gia githurano gia bata muno gia kuria Kalou kuna andu marauga ati githurano giki ni gikuonania mwerekera wa kirima 2027 dikani ugitikani no horo ucio wa maumirira ma Kalou ati ni makonania kirima gigathie nako 2027 ati nikyo kina ushindani wa iguru uguo nikyo kiracindanirwo na njira nene uguo tukirikia no rore nginya hau ha andu guthurana na my emotions. Thank you. Wa mbere ni ndiumite Kalou no ni ndikindu itagwo insurable interest thini wa Kalou ni tita ya mbere Kalou kugia na by election ni marikuo hindi ya muthuri Derek Laban Muchemi akihuruka magika by election nigetha kiama kia DP kioe na haha nie ni wega na ndauga ndi general na andu a Kalou mathikiririe tio kuku determine wa Mount Kenya kurora inyu andu a Kalou ni inyue ene kundu kuriku ku Kalou yanyu na ndimuthaithe ndimwire inyu andu a Kalou muthondeke nyumba yanyu ra mugwika atia mukwenda ti uria andu andaragwa makwenda kana kina ngofu ni yanyu nyumba tondu barabara ciaga kana cionekane kana leadership yathuka ti mundu wa kuria nduge Nyeri kana Tetu kana haria hangi ni nyumwika atia na tondu we mwenyewe wina capacity ya kudetermine we mundu ucio urathura kana ni akuhota gwika maundu macio we ni gwika atia we ni ukuhota gwika maundu mariku kuni ngihoya hasa na ha bwana Kamau ndienda gutwika dikoneka ta dia bit ni ta ndirahurana mwena kana uri ungi but they had stake hasa kana ati we mwenye Kalou niwe kudetermine Mount Kenya county 10 ina votes 5.6 million nicio ikudetermine Mount Kenya kurieri na andu amathie bunge mako mari kindu kimwe kuinyu nginya andu a Mount Kenya na haria hangi is up to you no ndimwire thini wa politics tugikotwo ndikuo ni lobbying irekwo nigetha national kiki uke harere fatari wikate ibataire tondu history ni rajira uguo nie ndarikuo hindi ya Moi twi hamwe ni twanyitana na njoke ngiugo nigetha ma understand uguo bwana Kamau ndanoka hangauga gwakwa ona ndindaragwa ni ndimuciha thome na ha thome he muthuri ndatunganaga nake na andu ao ni moi wetagwo Paulo Ngei uria wari kuria Kabenguria akiuranira we athi uyu twi hamwe ngimukora ta ina maguru ngigua tha muno ndamenya muthuri ucio urautire ngimuya na ngimwikira ngari yakwa ngimutwara kura Starehe Boys handu hari na President Moi na Kalonzo ngitwara Ed ngimera
uyu ni wahuranire wiathi madakura kama mbere ya kamera ndarorirwo muthuri ucio ni andu ari ndateithirio ndenda wone situation ya ati mundu no utire wira kana haria hangi there might have been some differences no undu ucio wateti korwa na maundu mariku koguo waji ko ndiramwira ati decision you the uri make ndura make nundu wa mutongoria uria ura make nundu waku we mwenyewe yes good riu gwenda uge horo nigetha Njoroge ni makorwo na mutarani Joyce Munyiri wana twarikia wacoka ndaragwa uthie thabari njega tweterere Kalou mathurane na thayo na urumwe na wendani na ndimwire uri andu a Kalou giki tikio githurano kia mbere na tikio kia mwisho ithurano ni nyingi ciguka bwana kama ugiuga horo ni wa mbere ni kuwa thengiu muno ona ni undu wa kunjitaga ha tukaraniria na muingi platform ta ici very rare na ngacoka gakena ni undu wa andu acio maratuthikiriria no muno nie kiria nguria andu a Kalou inyue ni inyue Ngai agwika atia amuteithie amuhe revelation na ndimurio kaundu kamwe andu a Kalou na inyue mukuru maundu tondu ni murai compare muyurio thaya ri ni kuri ki kwina thibitari ona barabara na andu aria ngikira kingi niki muranga kuri maundu macio hakikiro itondu obviously mukiro Mount Kenya ndu hamwe kuguo na inyue mugithura atongoria murathura ri ni maiganiriire ni ma uhoro wa character yao ri na integrity yao ri ni muraika background check ya mundu ucio aroka kumutongoria na njira iriku tondu integrity ya mundu character ya mundu kioneki kia mundu na vision yaku niwe determinaga kuria mureka atia kuria murorete thank you muno bwana Thumbi reke tukinya hundu wa matha nigetha Njoroge Githiji nake agia na ihinda mena mutarani Joyce Munyiri ria gutwariria uria tuikara kuria micini cia Kalou ni ndarikania nacio rakoru no gwetera mumirira gukanirira no ugacinda hari andu acio mararugama kuo makiria ma andu anana Kalou tiria mbere murathurana na tiria mwisho murathurana thayo wendani na urumwe ciroge na inyue mugithurana muthenya wa kana kiumia giki yetagwo Kamau Akang'ethe na titaguko kuma